Ona mothi kagu witu panali tozi mbere yaku. Nigetha Ngai witu athakirira kuma kuri we Ngai witu akahota gutongoria andu ayo the Ngai me agithie kwineya na gutungata Ngai ndakanone maundu mekuhi Ngai thai wamuhe hinya nituriuga thai thathaiya Ngai thai wamuhe osaba Ngai witu nituriuga thai thathaiya Ngai thai wamuhe gwitikirika nituriugaga thai thathaiya Ngai thai twanithu mwenenyaga twakuhoya wiguano agikuyu na mbumbi mwenenyaga Leo ndia hupo gethi gya kuonania wira wake wa uthijiri Ngai no uthi na ni agwikaririo ni athuri gite thai thathaiya Ngai thai ni agucoka hupo gituku gikimuro Ngai thai ni agucoka aheo gikore Ya kumuririkanagia we ni muthuri wa thayu ti wa vunjo ti wa gutindika andu na njira iria matari na tondu ni muthuri nani egutorathima na kioro riu kahinda gatari karaihu thutha woguo ndi egucoka agie na gikeno kia ngoro kiria riaragiri na nigetha wakiariria andu na akimatungata akamatungataga eheanite na ngoro yake yothe The peace that comes from the heart. Ota ugo, mudhuri uyu ni akunyitithio muthingi, ni anyitithirio ni patriarchu kuria wa kanithaini. Turamuhe thingi nigetha kumuririkanagia. Ari matura, hindi yake anigigathira, jamba siaita. Ati muthigi uyu ni wa kurithia andu ti wa kumahura na mawona makona go thayu na gikeno and this staff is to take Ngai thathai Ngai thai Ngai thathai Ngai thai Ngai thathai Ngai thai Marika meri mawathani ndi wa maina na ndi na thiri wa thuri ndi mahete indo ciao ciothe Nawe ndenda kumurehera haha akimani na negwitaburukia Ngai thai Ngai thathai Ngai thai Ngai thathai Ngai thai Jitagwo Kimani wa Gacero wa Mbare ya Mutego Nika ni Maina Ngai aguri thai Ngai Isofu ni amuoni ya ya kumora avi mwati ya kumora avi Nwa johi wa kifuwe Chakamu wa bale ya nyanga Lika nilea maina Kasi ya roni mwagi How to get a wafuruli De muhujia wa kikoki ya gai Na Tuliki karo inigeke na tuma na igogona linyitaine ugikuyu ona undu wa kanitha tukuhumbaga muthikabu witu githi yotongoria na nigetha hotage kumagara gatungana na thamaki aria ngi kuria guothe maricemanagia makiari undu wa unduire otoria rithiaga na kaumagara gacemania na thamaki aria ngi thini wa maundu ma development ya bururi na maundu maria mothe megie o muturire witu how horo wa
unduire na kanitha nie ndimuikuyu na ndaciarirwo ndimuikuyu ngicoka ngitwarwo kanitha ini ni aciari kana ngitwara na njira ya kuga kirira nigetha hote gukorwo na ndu ndikoragwo naguo na undu uria ukoretwo kuo na nigetha tukuhiririe ngai na guthie kanitha ini tikuga ni tutigite kasha itu itumikire kira tumajugi uguo ni kimwe ni ati andu aingi ni mahingicanagia kasha ona ukanitha no ungirora kasha ndungihota kumitiga tondu kasha niyo mundu na niyo identity ya mundu ati ni njitago wa Njohi tondu ni muthuri ku muthuri ure wari mukuru ndia ndwitwo ni anyuaga Njohi kana ni arugaga Njohi no ritwa riakwa ni Kivuthu no ritwa riri riokire ni undu wa maundu maria mekikaga ni yari kacha itu gutua ciana maritwa na kothi kana mitugo ya uria aratuo tungiruthiriria thini wa kacha itu ni tuhikanagia na ni turacagia andu a kanitha ona andu aria matari a kanitha na ni undu ucio hindira tugite ni tutigite kacha tukoragwo tuhithite guoko kumwe kanitha ini na kuria kungigwo gatigwo turinja na tutingithie na njira njega tondu maundu ma kacha ni maricoka matukore na matuhinyiririe na twage tuambiririe kuria kiagararu na twambiririe gwika maundu matari mega tondu kanitha itu turaga kuri Ngai tukahoe na igatwira turihe mathire na igatwira tuiguane na tuturie wendo na tuturie micii itu micii itu yakagwo kiunduire ciana citu tuciaraga kiunduire tuciraraga kiunduire ona tuciruithagia kiunduire na tugatara iritu itu kiunduire na tugacoka tugeka maundu maitu mothe kiunduire na tukoragwo kanithaini ni undu ucio mbugo ici no irutithanie wira ni undu kanitha ite kuhura kasha na kasha ite kuhura kanitha andu acio ni matwarithagia maundu maona mbere makaturia we unduire wao na magaturia bururi wao ri na thayu na magaturia mahiu mao ngundu ciao ona ciana ciao iri na thayu magicithaithanira kuri Ngai na kuri kirindi giothe kiria kimareraga na gituraga thini wao na makarutithanagia wira ucio ni undu ucio to me ni irutithanagia wira Father maundu maya matirari kuo tene riu no tukeyuria ni kanitha yukite gwikacha kana ni kacha ukite gwikanitha maundu maya matironekaga tene na maundu maya maragaga kuoneka tene ti tene munene matararari kuo kuma hindiri ya thukumu kana muthungu okire ni akorire muthuri mugikuyu na agikora mucii wa mugikuyu na agikora maundu mari magemu muno na agikora mugikuyu aturaga mucii wake agakathingira wake agakira atumia yake agakira mahiu make na hau thutha na ciana ciake ciana kiga kana hau thutha ugu muthungu riria akorire muthuri ucio ni muthamaki gwake uria oiga ni athikagiririo athuri macemania ruriri ruothe rukauga uria moiga muthungu ni okire na akiona gutiri undu arika gwatha agikuyu na ni undu ucio akinina akiuga andu aya no nginya maninirwo kacha na mahinyiririo na makuhinyiririo marorio tondu makuria maguthii kumatiga kacha ri makirorio kanithaini na marorio kanithaini tugikiingira kuo nayo kanitha igithie igithie igite kacha na andu aingi makidemonize kacha ona ni uiguaga mundu witagwo rwimbo rwinagwo ati kwa wainga ndigacoka wainga ni mundu waturaga haria kirimaini kiria gia tumutumu kiria turona haria muthuri ucio ari atumagira ndawa cia miti kuhonia ruriri rwitu no riri nigokire muhare wokire wari muru na ukinyita andu aitu na riu andu mathie kwa wainga tu ndawonete ringi ni ageririe kumahaka muhuria mahakaga ora mitiria mahakaga na magagithie mari ona thina wa ironda icio nake mundu wa kanitha nake akimenya riu aya ni mekumenya ndeto icio ciarehetwo ni muthungu na muhare ucio arehetwo ni muthungu na nguo nigetha andu aitu macoke mwena uri ungi uguo kanitha rimwe ni tubagira tactics itari njega cia kunina kacha na riu hindi yo muthuri ucio ni athire andu acio magicoka kuria makiheo remedy ya thina uria wa makorete na magagithambio na ni hoka rwimbo kaugire ati kwa wainga ndigacoka ndahunyukite ki maundu macio mothe no uma ni ati kacha ni yo yari mbere na ni yo yakorirwo ni kanitha no riu ni undu wakwo gukorwo ni turahuritwo ni muthungu tugakorwo tuhinyiririo andu aitu matiremenyaga ni tuthiite deep muno na tukora muno tugatonya mungu-ini muriku na riu tondu athuri ni macokete gucokia kacha na thirikari itu ni coketie kacha
Rure rutu ni rucoketie kasha. Theo the ni coketie kasha. Rekei twitanio na kasha itu. Na nigetha tuture na thina. Gucokia kasha. Tiguthirete Christianity. Acha. Gutire kasha ithiretenete Christianity. Todo wera ciana cihi iruye na ici iheo matarori. Gutire kanitha wathireten. Todo ciana ici ikurerwo na njira njega. Nie de mutungatiri na ndukoretwo na maundu maingi muno na ndukoretwo tukireherwo mathina maingi muno micie kanithaini tugerie gutatua mathina maria moimite micie mundu ni arumire nyina mundu ni ahurire ithe mundu ni aregire kuracia mundu ni arire kiagararu ni arugire irumi na maundu macio mothe mare ho kanithaini gutiundu tungihota kumeka andu acio no macokire micie mathie maiguane mathie marute indo iria matarutete na nigetha matherio ni aciari na marathimo ni aciari macoke moke thini wa kanitha tuikare twina thayo na tuli na ugima wa mwiri perhaps kiuria pressing muno father umuthi uyu no thie mugumoini utheche ngoima oite thakame ni maundu macoroga ma kimucie ucoke uge kanitha uri giathi na ugaga Jesu ni tiro thakame ni undu wa maundu tamau Jesu ni tiro thakame ni undu wa mehia na hidira guthie gutheche ngoima mugumoini dimithechaga ni undu wa gitumi kiayo na magongona macio nie ndithechaga mburi no ni hari andu aria mathechaga mburi no ndi umwe wa gukorwo ho ngirute magongona macio nigetha bururi witu wagire na riu rora uria kwarite tuhoete na turahoya muno athuri aria mahoyaga mbura ni magire korwo ari ho athie mugumoini uria turirwo ri kacha ya thukira ku which means Kristo ndari na hinya ena hinya Kita coba kerja ni tu. Jita gua kena jiwang nganga, mobil gua balik abu, nama di kamera mawa tani dewa mainna. Kadu gua ni aduri, kadu gua kengara, gua muaki. Weku tu kita gua kagodo, kadu di Nairobi. Nah, muda nyawa mudi, onani demo tu gatili, nade moduli moge kuyu. Neto do da kolia bapa aito, mari agi kuyu. Nama kido la kani daini, nama di kado la kani daini, negoli di kani daini. Na uduire wakwa atire hede gatigana naguo ni tondu ndiaciaritwo ndi wakabirenge ndaciaritwo ndi mugikuyu ni woria kana no thie mugumoini na nduike wa gutheca mburi kana ngoima ni tondu Jesu witu ni okire na agikwira kirindi ega turumeka mwisho igongona ria mugumoini ria ria kuhoroheria mahitia maria magikorwo kana maundu maria kana migiro iria igikorwo iigireirwo ni andu na ndungithie kanithaini wina kirumi kia muciari uthie ugatuikire ati ni ukuhoroherio ni mutungatiri kana ni pastor waku ugucoka o mucii kuri muciari ucio nigetha atuike wa kuhoroheria kirumi kana mehia maria ugikorwo uri namo na kanitha na uduire atiri handu ciuranaga ona hamwe otiga mahinda kana kahinda keho niturona kanitha ukiretha kurwa na athuri akiama kiama ni tondu wa oguthiaga magongonaini guthiaga migumoini kuhoya ngai ona guthathaya ngai maundu macio mothe makoragwo me thiini wa maandikoini ni tondu athuri a tene ona Ibrahimu ni mathiaga guthathaya ngai wao na mathathaya ngai wao ni macokaga mena kiria mena nongori uria meguthiite kurongoria na nikio turaiga ithuo tina mbara na kanitha umenye uguo ithuo tuhana ta athuri tutina mbara na kanitha na ithuo ta kanitha tutina mbara na athuri ni tondu nie ndi mutungatiri mwamure na ndi muthuri wa kiama na ithuo kuonia thi yothe na Kenya yothe ati ithuo tina mbara na kanitha mutugatiri wauga magongona mangi kana mehia mangi ni mekuhorohio ukihuthira ngoima kana ukihuthira kimucii kuona ona woka namo mutugatiri ndagikuhorohoria na ucokire na mucii then niki gukigira kanitha tuthiaga gucaria muoyo na ndungiona ndungituika wa kugia na muoyo wina mehia ni tondu mehia nimo makagiria tukona muoyo wa tena tene na tondu twiritwo ona utanamba guthii kanithaini ukamba gucoka na hau ugu muci uke ugetuiria no kemenya nigetha ugithie gutuire ugicoka guthii kanithaini
no ngorio ciaku iria ukumite nacio mucie cianyithana iria ci ugutora kanithaini ngai akaigua ma mathaithana maku na gatuika wa kuhingiri. Thank you. Turikia na kurania. Uguo ta beo jithi kana arumiriria mwerongi. Ni marumiriria ngai wa Kirinyaga kana ni marumiriria Jesu. Tondu hau niho angi maruga ni marigitwo ni ha. Nikio rigu ngimakiuga Jesu ni ngai ngeni. Angi nao makauga undu uri ungi no hatukiro ni mahinda. Okay. Turaiga atiriri. Andu aya ethi matigatiganirie unduire wao. Tondu ona ngithie thini wa wa kundu kungi. Ni ugukora ungithie mwena wa kuria kwa turukana ni ugukora na marahoya ngai ni marathi kanithaini na matigite ukalcha wao ungithie kwa Jaruo kwina thuri acio ungithie kwa Mathai mirani ikuo na no marathi kanithaini kuria kwina thina ni guko gwitu gikuyuini ni tondu ni tuokire tugituika brain washed na dini tukireherwo dini andu makihonoka ona makihonoka na gukira Jesu na twaiga atiriri Jesu ni muhonokia no ni atiriri dagatu honokia angikorwo ndigakorwo nyambite guthie kuhoya urekeri kwi muciari wako mweri mweri thano mweri wetatu mweri thano mweri wetatu athuri akiama kiama ni makako manyitaniire na kanitha na muno makanitha wa Orthodox kuria Nairobi dagureti kundu gwitagwo St Paul's Orthodox Church na kuu athuri ni magoka ma make statement yao na ni ya kuonania ati tuti na bara na athuri ake makiama na tuti na bara na kanitha. Thank you. Thank you. Tugoka nigetha tukimenya aciari aku makurekera ati nono ni ahoi muoyo. Ida ni kinyuti gutagika uri ungithondeka ona kana uramati utonga waku akabuni ira yoketo ni akenya othe hari rugamiri wa nyumba cia gukomborithia uguri wa migunda wedia wa properties na management tiege nekaba commercial agencies weja wa furori makuguragira mugunda magagwakira na makamanage mbeca ciaku cingagire bengi yaku kambuni ya kaba commercial agencies marigwo the furori nene na umakinyiro kihuthira na baino ya thimu 0722 314 826 kana 0700 867 603. Dugetere maisha makofanirie magofage. Reki ofago leo ni Kaba Commercial Agencies. Kaba Commercial Agencies. Your caring business partner. Wethaga handu ungihorera. Handu ungihurukia meciria. Handu ungitaha mwago wa rwimbo. Na uhoreru wa muturire uri mundu kiumbe. We na mwendwa waku. Ona kana muri gikundi. Bas, Kodo Tikogi, Culture Resort, Turi Ruringu, Ohaha Meeting Point, Kilomita emwe tu kuma taoni ya Nyeri, farafaraine ya kuma Nyeri huthie Karatina, karibu sana, Dhobe TV, turakwira, karibu tena, karibu tena. Tugusamithie mwago na murio wa Culture Resort. Eni, Culture Resort Ruringo. Home away from home. Ulerolela, Dhobe TV. Oyo, niyo thamaki.